Nemole anagiriria mtu kitanaga horore mwega
na gukorwo na thamiri njega mutekwa mukirari haki ne muri rutaka wira mutari mushara na tondu Paulo ugire thie kila Timotheo work in the season and out of the season. Are you ready to work in the season and out of the season? Mugirani kundu muhujia mwage kuhera fea mukanegena ne mugwitikia kuhota indo cia wira mashini ne mukuha thutha gutungata Ngai ne mugwitikia kumiriria bara iria ciabaragana wa injilisti na mugwitikia gukorwo mutari kwandirici ugali-ini wa mariri manyu na comfort ya nyumba cianyu mumaganitie uhoro kundu kwina thina bururi wi bara na kundu kwina thini na kundu staff na kundu kwina fradi na kundu kwina andu manyamarite na mugwitikia kumacha itura mugathini hamwe na Kristo na mugwitikia kuruta wira munyihite rungu rwa mutungatiri wanyu na mugwitikia commitment na commission ira muheo na mugwitikia harere itana mutukana wakati wa priesthood fellowship na mugwitikia kumoja kana kujitemarito manyu horeni wiki kanitha na matunda kutungatana na itona mutungatiri wanyu na muthikafu wanyu ni ana watho wa bũrũri wa Kenya mwathani atukamuteithia. May God bless you so much. Reverend, it's okay. When I look at the more, you know, you shall not quickly look at the ni muri tungatagira Ngai kuri thina ona kana gutani ni muri tikiraga kuruithio ni katiba ya kanitha na muthĩnjĩri Ngai wanyu ni mukwineana kuri andu aya kama gogona matheru na mari muoyo mutungate hatari na mushara Ngai aromurathima. Thank you very much. But I'll be at Mama Pastor Beth. I don't know what you do. Wiroyo ni ule wagi wa toro na wiroyo ni ule kuihutia kuingia undu ucio ni ule murituhagira bituhine nonde muria tiriri hindi mukumaga ni murigua ati ndigacoka ringi guthie gwika makrusade kana gwika micemanio iria ikagwo mĩciĩ-inĩ ni murigua mwete ndamuhoera Ngai arotuika muteithia. Shiwaji please hadeni amurirwo oka ujuririe ndo ashuri iliyokina komoni as they take their oath. When you are failing me today because I told you to give these people oaths and they sit down, oaths and church together, I still see they don't have. Meri na Meri murithikagira kurara mutaitoro metondo wa kuhoya kuria murathie kuhunjia na kuria murathie gutungata ni mukwirutira ni muramenya utungata kuria maingira ti kuhuthu ni murihoyaga ni murithikagira kwiyuma irio kuhoya utungata wa Ngai kwitwa murathie. Thank you, Shiro. God bless you. Mrs. Bishop, kindly come here and challenge these ladies with some questions. This is part of oath. And please do it very quickly. The Holy Spirit of God is ministering to them. I'm waiting for the oath. Mary. Praise God. I'm happy for you. Nilipenda kumwadhimisha Bishop Matano. I don't understand what God wanted. Tujengelekea kujemenya wao mode. Nike watu nizige Wednesday last week. Ate Ngai obaga mugwa nyobobaga nyoko. Oba ekaga kumashibirere. No akutagira nyoko yakinyaga teka shibirere tare. Ngira tegechike. Nenda kwa ile ndo ameha homode. Ado mokone mwetale teshio. No God and where weakness shell, no go ahead and matemo ni le mwako ni le makiombo, makiombe ta Afrika kila mari. No more the letter come represent as their mom. The money kila ya matua. Kumana ya mamode, mwana ya matua kila naka, gainya matua dukata shia gai. Gainya matua kila gai na gainya mwateka. Ale mobi wanyu ngomo beta ngomo kwa rata ti homari. Umo ni mehanya gai ya matua ke.
Nego muhara ngai muno amutoria na mutuikira na mutuike muthina mbere na mwetekera kanitha na mwetekera gutungatira ngai. Despite the challenges, I'm working with you. I love you so much. Thank you. Asante. Thank you very much. Naomba tule these pastors. Ako wapi Betty? Betty unapotea sana leo kwa kazi. Kwani Bishop Njoroge alikwambia fanya mambo yako? Stand before one of them. You have the collar, you are okay. Simama mbele ya mmoja wao na yeye anataka kusimama. Songa kwa ule kabisa. Nataka pastor mwingine. Pastor ini ada pastor lady. Yini Bishop Reverend Margaret simama mbele ya wewe. Microphone shoyo shihera hapo. Shishokelia milieni. Na hapo ni mkwaya. Asante. Ela makone lo shomani ko kolas. Banyitera ko komao. Bishop Maina, I want to pray. I want you to pray for these scholars. Tegala mahubo. Yes, you can continue. Thank you. Ngai, nĩ hĩndĩ mũthigari waku akwĩkĩrwo kĩraũni nĩgetha rĩrĩa rĩothe ariumagaraga rũtuĩke rũri rwega rũrũgamia ũru, karũgamia ng'aragu, karũgamia ndwari, karũgamia mbara, karũgamia maũndũ mothe marĩa magakorwo mamũkĩrĩire either nĩ mũtĩ wa mbara agĩkĩra kĩrengeri kĩu gĩtuĩke kĩraũni wĩra-inĩ waku. Ngai awa ũgetĩkĩra baba, ũgetĩkĩra kũmũigua, ũgetĩkĩra kũmategera matũ, kũmanagia na ũmũthĩ na wamamũrania na andũ na wamatwara makinya mũgwanja mbere na wamamũrania na andũ aku nĩgetha mwaranagĩrie o ta ũrĩa mwaranagĩria rĩu kĩaranagĩria nao tondũ rĩu nĩwameherania na andũ arĩa othe maratũranagia nao na wamacenjeria rĩtwa rĩu ti ũrĩa maretagwo o ta ũrĩa Jakubu acenjeirie rĩtwa agĩtwo Isiraeli. Kĩrengeri gĩkĩ kĩramũcenjeria rĩtwa na agĩetha rĩtwa rĩngĩ rĩerũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima kwambia bũrũri-inĩ witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho nĩtuge amen. Bwana abariki. Tuhoere nguo ici baba thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai. Ici nĩ nguo cia kĩgongona mũthamaki wa gũtũũra. Nĩwe waririe na Haroni ũkĩmwĩra ekĩragwo nguo ici imũthakaragie na imũtuage mũndũ mũnene. Rĩu na ũndũ wa hinya na maguta na rũtha rwa ndagĩtarĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi nĩngũtherithia nguo ici na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai. Nĩngũcitigithũkania na kũrĩa itumĩirwo na ikarĩrio maũndũ maingĩ. Ndacitua tharu cia kĩgongona. Nguo ici ndungata ici cingĩgekĩra igĩthaithanĩrĩra arwaru Jehova Ngai nĩũkaigua. Ũngĩkagĩa ũru bũrũri-inĩ witũ mangĩgaciĩhumba na nĩgetha mathaithane ũru ũyũ Ngai nĩũkehera. Thengiũ na nĩ tondũ wa mũtharaba ũyũ Mwathani nĩmarĩtuagĩra thĩ cira ona ndĩngĩkamatuĩra cira. Mũtharaba ũyũ Ngai warĩa marĩ muoyo nĩũrĩtũmaga kũrĩa marĩingĩraga gũkagĩa na itwanda na gũkagĩa na gũtĩĩka. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru nĩndacitherithia na ndaciamũrania na matonyo mothe marĩa mehumbagwo ndacitua cia ũthĩnjĩri rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru ndacihoera na ndaciamũra. Amen. Nĩkwenda na ndacio marũgame na igũrũ na nĩkwenda atungatĩri mama hau Pastor Betty mwehe mbere yanyu nao mũke na gũkũ kangile mũke na gũkũ kwenda other pastor other ladies waiwe karatasi
I am going to
give you authority. I give you power. I give you authority. Ubararo kauti. Wadani. Kata siaku. Jehova kiwako nasema hivi. Ituweka wale kode wa hina. Na hume hina wa mabuta. Wewe watetie. Wewe wadurie. Wewe wajidere ya mabuta. Na toba dukate. Kame toba florine. Na florina akura. Keote. Netabo ine aone ya ine. Kiwako na ine. Kaya mwani ya karo kama. Anetekereka. I anoint you today. I anoint you today. I anoint you today. I anoint you today. In the mighty name of Jesus. Receive power. Receive now. Receive now. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Father, in the mighty name of Jesus. Kiwakona kama tui. Zeno wote. Wadani. Wali ya Musa siarane. Dole male mutega ya kuto tukata. Wali la siarana kiwakona imegeke. La siarana tukata siya hata veturi. La siarana tukata siya itiristi. Ode malo siare kotukata ime. Dato malo hoigore yao. Malo die maka uti. Malo die kuleta nedakina. Malo etekele kade yote. Malo etekele kafururi. Malo etekele kade Jehova. Make kaige na moto boko. Yodo wa mbori wa mabuta. Make tondo wa hida wa kibogona. Kule ona kaige na waru moko. Awaru wa shoma kahona. Kule ona kama ige na boko. Makahona. Ine wale tole ya Jesu. I'm here to declare today. I'm here to declare today. Let your spirit be in today. Let the spirit come upon them. In the mighty name of Jesus. Oh, the Dakola. Oh, yes, Lord. Mukamurane. Mugatukate. Mukaluta magogona. Ukekahoratu. Makahona. Ukekahoratu. Makahona. Receive now the power. Receive now the spirit. Receive now the power. Receive the spirit. The mighty name of Jesus. Kai wako. Kana mobika wako wajipeleka maguta. Dikia tukile. Bode dukataiga siamuro ha. Ode mali kumi. Kai wako gongona na matuma mati. Baga tukatege ode. Baga tukatege ode. Magete kirike. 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 In the mighty name of Jesus. Kilo wako kana yona we Jehova. Kai wake gongona toke awe kama gongona tamaya. Tukatawa kuno wali adete. Doa ya reda marekereria. Maro siara idiristi ya idiristi. Zile wale kwa ya idiristi. Wale wanahudumu pamoja na wao. Chukue mikono juu. Wadani. Ulaitende kumatwa ministers. They will be power in whatever they do in the altar. There is power in the blood of Jesus. Dama hoyo ndoyo. Magiratu gataradu gataishi. Magiratu meke crusade hado. Magiratu na yofi bende matuka teku. Magikaro kama hado hona magole kama shamani. Kai wako kama hodera. Na nitambia korosha priesti. Na tugataishi mudamaki. Uneko matoma. Omagana magatuka. Ndio wale tolia kaide. Kai mwana. Na kai yoho mudera. Amen. Aino igiye dozi anaziake. Ego dile omoka egoro lito. Wale iwatile le mwana wake. Aede tuatweka yogona. Na ukora leo kwa ngoma. Agore awaga ya bore ye. Ego dile onoge hasilia. Akame ajezo. Adi mungine kumayo, aite yo.
vocation of the Holy Spirit. Reverend Mwangi Zakayo. Gada uko hema gutamaya. Nigaba o commission yedu aya. O mahe hinya o magidira goko kwa urio maita matatu. So that you be commissioned. I'm your bishop. So I give you the anointing that I carry. Carry it through. I told you have a long way to go. Hold it vizuri, shika vizuri. Ingisha mkono wako ndani, your right hand, uko kwa uleo. Kwa kule. Good. Like your microphone, give up the mic. Santi. Itako kukudeda, akuriko kwaya, tuwekera faulu wage tuo, moja, kiko kitu. Hapa uratu kibole Yesu ayindio na goko kwa ulio imeto na jatu na jona iyama akibo gaira ija boije abeli bonete akodwalera ngore yona kibole Yesu ayindio na goko kwa ulio
Microphones kindly to these people. I want you to read your oath. Mudome oath here. Mudome. Like microphone kindly. Kindly. We do it together. Do I read them or? Pastor, Reverend, do I read them? Do I was it? Okay. Okay, sawa. Start reading. I, Pastor. Okay, nataka tuwe pamoja with the same pace. 1, 2, 3. I, Pastor Henry Kiachi Moya, trust in Jesus Christ, the great head of the church. I have promised you that I will be faithful to my calling and anointing. I respect, honor, value, and defend the sound doctrine of the Word of God. I will obey the instructions of my bishop. I will defend my church and my bishop. I will be faithful to the constitution of Bristol Church. I will honor, respect all my sins. I will positive prayer in the house of Christ and treat all men as I will I will console and work in utmost good faith and uphold all obligations. I will obey the constitution of the government of Kenya. I will be always ready to answer my call and will not accept. I will respect the general wishes of worship. I take this all before God and this congregation. So help me God. Amen. Wapigie makofi. Nataka microphone hizi mbili kwa Mary and Mary. Can you read 1, 2, 3? Trusting. Okay, we go together. 1, 2, 3. I, Evangelist Mary Zemoroki, trusting in Christ, the great head of the church. I humbly promise and expect that I will be faithful to my calling and anointing. I will respect all my value and defend the sound doctrine of the Word of God. I will obey and adhere to the instructions of the bishop. I will defend my church and my bishop's mandate. I will be faithful to the constitution and the faith of Christian Church. I will honor and respect all my seniors. I will work as a team player in the society and treat all members in the same manner. I will never be opposed to rebellion, but I will concentrate and work utmost good faith and uphold moral obligations. I will obey the Constitution and the government of Kenya. I will be always ready to answer my calling and do as directed, as I will respect the general leadership of Priesthood Fellowship Church. I take this all before God and His congregation, so help me God. Amen. May God bless you. These are two microphones to these two men of God. Take your charge. Take the other page. It's your charge. You are taking your charge to the office. Okay? You will not read the scripture because of the time. You quote as it is written. So I think everyone is free to do so. 1, 2, 3. Ona utungateri wa mwadhani wetu Yesu Kristo, kwa utungateri wa kulia kwa watu wake ndiye Nebo yako itoyo atemeko utaderia muno gutweka mwega mwagereru na mwihokeku kuringana na wito uyu ona igongona riri matuko maria Ngai ekwenda hindi ya tega ona hindi ya curu hindi ya kimera ona hindi ya wagi hindi ya gereru ona rĩkarĩ ya gereru gũtarĩ na mbarari kana meriwa Timotheo wa kerĩ inya igĩrĩ nginya ithano atĩ nĩmenyagĩrĩra maũndũ na nĩguo mahinda makwa ona indo ciakwa gũtungata ngoro cia andũ atĩ nĩndĩmenyagĩrĩra na rĩĩtwa rĩaku
rĩa kanitha ona rĩtĩkaga gwakwa Petro wa mbere ithatũ ikũmi na inyanya atĩ nĩndiathĩkagĩra watho wa bũrũri wa Kenya ona atongoria a thirikari na Roma 13 kamweri ka mbere nginyaga ithano. Thank you, Reverend Mwangi Sakaya. Come and charge them. Charge them. Read that charge to the pastors only. Don't use the evangelist, use the pastor. Just quote, then you read it yourself as they listen up to Ufikisha wapi, hapa Matume, na Mahwirosho. Then we send the document. The pastors, then don't quote any name because there are many. Thank you. Amen. Tarugata ya Ngai withitwo wi muira na muruiriri ona muhunja wa uhoro na mwega withitwo nigetha urumagirire witikio urumwe ona mutugo wa kanitha mutheru wa thi yothe utongorie na wathanire magongona mothe mama uhakagia andu maguta uhoeragire aria arwaru na wikatige Ngai muno na kuruta mawira maria matheru nyumba-inĩ ya Ngai utuike ndungata ndihokeku ona kionereria harĩ arũmĩrĩri a etĩkia othe we hamwe na ndundu ya athĩnjĩri nĩwagĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũtongoragia kanitha. Igai rĩaku nĩ rĩrĩa rĩaheirwo ciana cia anabii na atũmwo thĩinĩ wa njiaro ciothe harĩ atungati arĩa marĩ muoyo ona arĩa manyaririrwo. Gĩkeno gĩaku nĩ kũrũmĩrĩra Kristo ũrĩa wokire nĩgetha atungatage no ti atungatagwo na akĩhotha nĩ ũndũ wa andũ aingĩ. Thank you. That is the pastor's church. May God bless you. I want Pastor Evangelist to take your church kindly. Take your church, both of you. 1, 2, 3. Evangelist Nĩgũtĩa rĩtana rĩrĩ rĩtheru rĩa kũingĩra wabici ya evangelist ona ũtungatĩri wa Mwathani witũ Jesũ Kristo kũmũtungatĩra ona kũrĩkia tũgondu twake tũnyihĩtie. Nĩngũoya wendo ũyũ atĩ nĩngwĩrutanĩria mũno ũtuĩka wega mwagĩrĩru na mwĩhokeku kũringana na mwĩhĩtwa ũyũ ona igongona rĩrĩ matukũ marĩa Ngai ekwenda hĩndĩ ĩrĩa njega ona hĩndĩ ĩrĩa njũru hĩndĩ ya kĩmera ona hĩndĩ ya waru ihinda rĩrĩ rĩegereru ona rĩtarĩ rĩagĩrĩru rĩtarĩ na ngarari kana maĩrirwo. Timotheo wa kerĩ 4:2-5 atĩ nĩndĩmenyagĩrĩra ng'ondu na nĩngũhota mahinda makwa ona indo ciakwa gũtungatĩra ng'ondu cia andũ ngoro cia andũ atĩ nĩndĩmenyagĩrĩra gatiba ya kanitha na rĩtwa rĩakwa rĩtwa rĩa kanitha ona rĩa mũthikabu wakwa. Petro wa mbere 3:15 atĩ nĩndĩathĩkagĩra watho wa bũrũri wa Kenya ona atongoria a thirikari. Aroma 13:1-5. Kindly choir, could you? Ainero haya ile kanero. Iratweka teo korejo ae madone kerema kana duma ya komo iliayo kakoitia ikodo kaya kabokoria eria ibuna ebuna boamo yo kaige akaja kasia matuire ore ikadi bodo doa Ana
charge the evangelists, charge them by scripture. 1 Timothy chapter 1, verse number 18. 1 Timothy chapter 1, verse 18. Utalo ucio niguo ndagutara naguo we Timotheo mwana wakwa o kuringana na mohoro maria marathirwo o mbere uhoro-ini waku nigetha uhotithagio ni mokorwa mara ta muthigari mwega na uture o urumitie witikio wina thamiri itari na micuko ni thamiri andu amwe maregete kuigua na ho uhoro wa maundu ma witikio magagikorwo morite o ta uria andu moragira iria-ini merikebu yeha nao amwe ao ni Humenayo na Alikesedaro nio maneanite gwĩ Shaitani niguo marutwo matigage kuuma Ngai. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. May God bless you, Reverend Mwangi Zakayo. Now, allow me